Thutha wa moimirira ma igeranio cia arutwo makiria ma milioni 1 aria merekeire grade ya 10 kurekererio, riu maitho mothe merekeirio kuri mehaririria maria thukuru itiganite ciekireire itemi-ini ria kuhimbiria mutaratara mweru wa githomo na makiria gukinyaniria marungo matiganite ma githomo giki. All our learners should be able to know which senior schools they have been placed, and they can actually check to confirm where they have been placed. Hatari nganja ni tondu wa kuria thi yerekeire makiria honge-ini cia uthunduri, arutwo aingi maracagurire irungo ria githomo gia science, technology, engineering na mathematics na njira nguhi STEM. Meciria-ini ma aciari na arutwo aingi, thukuru iria nene nicio ciehariirie wega kuheana githomo giki na nikio ciathurirwo ni arutwo aingi riria macaguraga kuria mekwenda guthomera grade ya 10. Gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu, thukuru iria nini na nene ciothe ciehariire na ikiro ciganaine. Kuhitukira kigina kia NGCDF, irathi ciakitwo wega na rabu cia gukinyaniria githomo gia STEM igakwo, ikambatirio ikiro na cikagathikwo indo iria ciagiriire cia githomo. Aciari ni ngumoria matigakorwo na guoya wa kurea ciana ciao mathukuru-ini maya maguku gwitu mashinani, tondu twihariirie ota national schools uria mehariirie kwamukira ciana cia grade 10. Facilities twina cio njiganu. Ungirora mwena uria ni ukona twina labu ya science na twina room ya IT computers na twina arimu mahaririirio wega muno ni marekirwo retooling na koguo ni tukuhota kuofa STEM mwaka uyu ukite. Ni uhuthu kuona uria thukuru iria cikuhiriirie matauni ciehariirie ni tondu wa kuhimbiria mutaratara mweru wa githomo. No thukuru iria ciri icagi-ini ri ciehariirie na njira iriku? Nikio tuohete thabari nginyagia thukuru-ini wa secondary wa Karema-ini uria uri muhaka-ini wa gicigo kia ubunge gia Kiharu na Thagana, kuona uria mehaririria marathie na mbere. Ukiingira thukuru-ini wa secondary wa Karema-ini, kamera cia CCTV iria cigathikitwo kundu gutiganite cikuonagira riingiriro-ini na nicio ciracora mbica ya uria ugiteri wikirirwo thukuru-ini gicigo-ini giki kia ubunge. Ni umwe wa thukuru ndare iria citekiritwo kabroja, no ti kuga ati githomo gia STEM gitingithomerwo guku. Rabu ithatu ni ciakitwo, imwe ya mathomo ma science, ya home science na ya computer. Ni hindi o rabu iragathikwo kiria kirabatarikana niguo arutwo makiingira mwaka ukite matigakorwo na mihinga o yothe. Mehariria ma thukuru cia icagi-ini maraturana ikinya gwa ikinya na mamaria me tauni-ini. Na thini wa JSS ni twakite gwiciria like 9 or 10 this year alone, na riu thini wa senior secondary turiona ingi twakite teno. Wathie thukuru ta Kambirwa primary ni joyu makuo, very nice laboratory complexes, tondu turaika maundu macio mari mehaririria mariria andu maguka grade 10 na aria angi riu makiri kuo na aria magucoka kojo-ini later makore ni tugeretie aria tungihota kwihaririria. Mubango wa gwaka rabu ici waturanirwo hamwe na wikiri wa kabro na kuhanda nyeki thukuru-ini cia Kiharu, kaundu ataramu wa githomo maroiga ati gatiagiriirwo kuringwo itheru. Ceceni cia githomo riu cituikite kiguciririo kia mwanya kuri arutwo, undu uria utugiritio ni aciari aria maroiga ati ni undu utumite arutwo mahimbirie githomo. Na ciana ni ithiite igikaga wega, tariu tene guku ciana ungiokire guku ndungiendire nginya guciorora ni giko, no ngirora riu ona ikiinuka ci ona urehete mwana guku ari smart ainukaga uria imire mucii. Koguo ni turacokia ngatho muno no kindorona ni ndona ndio smart tene twehuraga maguru tukiumagara ona bara ni uraciona uria twikirwo. Andu mekaga uhikia guku magathie reception thukuru ya primary, tondu riu warora community ni ukona thukuru ni kindu kiigite wega muno. Batu nduria ungenagia muno ri ni ati hari thukuru icio ciothe majority ni savings, ni mbeca cigoka ikaheanwo cia kuruta wira. Ni undu wa uguo tubacagirira mbeca ri kiria gigutigara ri giatigara, tondu giatigara ni gia thukuru gigathie na mbere na gukinyaniria motungata ta maya. Thukuru wa secondary wa St Paul Gikuo uria wambiririo mwaka-ini wa 2021, arutwo a mbere
marekire kigeranio gĩa KCSE mwaka muhituku na 7 marahituka guthie university, rekondi itonekaga kaingi thukuru-ini njeru guku bururi-ini. Kuringana na uria thukuru uyu hariirio kuheana githomo gia STEM na kugemio na Kabro, arutwo matirabatara kuoha thabari cia kuraya kumatha githomo o riri mangikionera muromo-ini kwao. Na nitureciria ati from next week nitukwambĩrĩria intake ya ciana icio niguo by tariki 12 January ciana icio cikorwo ciĩ gũkũ thukuru-inĩ citũ. Muhinga munene uria ugumeire meharĩrĩria ma thukuru ici nĩ rĩthugunda rĩa kuongerera marĩhi ma thukuru na gucerithirio gwa kĩgĩna kĩa NG-CDF. Kĩharu ikoragwo na mũtaratara wa gũthathaũrĩra aciari mũrigo wa bithi na kũhe arutwo irio, na aciari marĩhaga o ciringi 1,000, icio ingĩ makarĩhĩrwo nĩ NG-CDF. Kuongererwo gwa bithi nĩ kuga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũthingithio, na nĩkĩo aciari na atongoria maroria thirikari ĩhũndũre rĩciria rĩrĩ. Na twarora ũteithio ũrĩa tũtikarĩtie ta aikari a na gũkũ nĩ ciana citũ ithome na irĩhĩrwo thukuru nĩ thirikari na magoti marĩa tũrutaga, nĩ tũragĩa ihoru rĩingĩ mũno, na tũkona thirikari nĩ ratũnyanyaca ĩgĩtwehutĩria capitation, nĩ gũtũhutia ngoro citũ na tũkaigua tũtiratwara na ikinya rĩmwe. Na nĩ njũĩ clearly in my mind, wona tuongerera bei ya gĩthomo Kenya harĩ ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, kĩroto kĩao gĩkũritũha makĩria. So twambĩte rĩu gweterera tuone atĩrĩrĩ, ti itherũ no gũkorwo thirikari ĩraria ũhoro wa matiririoni ma mbeca yage mbeca cia capitation. Meharĩrĩria maya mothe mathiĩte na mbere na gũtumũra ndereti cia kũrĩa kĩharu ĩrutaga mbeca, tondũ icigo-inĩ nyingĩ cia ũmbunge ti thukuru nyingĩ ciharĩirio ũndũ cingĩtirĩrĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Akĩrutũrũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri, Ndĩndĩ Nyoro atemanĩirio thitango cia gũkĩgamia mbeca imwe gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge nĩguo tabarĩra cia ũthii wa na mbere cikinyanĩre. Mĩeri 8 atarĩ na gĩturwa kĩu, wĩra wake no ũrathiĩ na mbere, na Ndĩndĩ anyitĩrĩire atĩ ti gũkuhĩrĩria kana kũraihĩrĩria thirikari gũtũmaga mũmbunge akinyanĩrie tabarĩra cia ũthii wa na mbere gwake, ĩndĩ nĩ kũhũthĩra mbeca iria nini mamũkagĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ũũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Siasa cia matukoya maingĩ, kwĩ mũndũ ũkuona nĩ wekĩra Kabro na nĩ ciana ũragĩkĩrĩra, nĩ mũmbunge ũngĩ hihi ndagũgĩkena mũno hĩndĩ ĩyo ũrakiuga amwe makĩarĩria kũrĩa mbunge, but from my heart ndikuaga maũndũ macio. Handũ ha gũtinda ũkĩhũmania na mũndũ na ndũramenya maũndũ macio arauga nĩkĩ, ũhũmanie ũgũkorwo nĩ mathaa ũratema andũ arĩa makũhete wĩra makũmatungata, na nĩkĩo ũtonire ngĩcokanĩria na maũndũ macio, na ngakena mũno tondũ wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere na actually na ngia yaiga igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharu kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.